Siku ya leo, siku ya leo. Magĩtarĩria ciĩgiĩ mũtũrĩre wao, maugĩte nĩ rũgano rũihũirwo nĩ ruo, kwĩrira kũingĩ, ĩndĩ makĩgĩa na mwĩhoko wa gũkaheanaga ciao irĩ kĩonereria kĩa atĩ mũndũ no agarũrĩre. Nĩ ndĩriraga mũno tondũ ndinyuaga nĩ kwenda, nyuaga nĩ maũndũ ona thaa ingĩ ndũranyua atĩ wĩ hau ũnyue, ũranyua nĩguo wĩkore sawa, atĩ ile kitu unafikiria unakuta umeitupanisha, lakini from the word go utaikuta pale uliacha. Na mwĩhoko one day no ngacenjia. Form rĩ, nĩ harĩ problems tondũ kwanza nĩ ũkoragwo na rejection mũno, in fact from the family, yambagia kuma he family, ũkona gũtirĩ mũndũ ũrakwenda, you don't have that encouragement. Ta rĩu okorwo nĩ wathiĩ rehab no kana wagwa ona rĩu makona nĩ mbia ciao ũranangire. Kanitha ũyũ wa Dominion ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa Happy Family Rock maugĩte nĩ nginyagia mangĩtungumania na gũtigĩrĩra nĩ mathara aingĩ ao mũtondo-inĩ ũyũ, makiuga nĩ ũkombo na ũguo makĩarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũmagomithanagia o mũthĩ wa gatatũ wa kiumia nĩguo kũmahe mweke wa kũgarũrĩra na kwĩitũrũra. It's my most exciting moment kuona watu hawa ambao wamekuwa abused katika street wakibadilika kupata heshima katika maisha yao. So we are so so happy and excited. Ũguo ũndũ ũcio no tũkũmabuatĩrĩra nĩgetha merute tũkoci tũtiramarekereria, wona matigana magarũrũka tũkũmonia nginya courses marithiaga gwĩka. Nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, ĩndĩ makĩũria mbara ĩno ĩthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a matũũra-inĩ. No rĩu macibũ maitũ no tũhoe mũno mũrute wĩra biũ, tondũ ithuĩ tũrahũrana na nyamũ ĩno ĩtagwo illicit brew, tũrahũrana na illicit brew tondũ kũrĩ njohi ya orogi, kũrĩ njohi ya orogi ya kũroga ciana. Nyamũ ĩno ĩrendio kĩbaũ rĩ na ciringi 30 rĩ, ũcio akĩrĩ thumu wa kũraga ciana. Ĩyo nĩyo tũrahũrana nayo ithuĩ, tũrahũrana na illicit brew ĩrĩa thirikari nayo ĩrahũrana nayo. Ũguo no twĩre macibũ marute wĩra, matigakue ngoro, mathiĩ na mbere na kũhũrana na ũndũ ũcio nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Rĩrĩa ndacemania na mũndũ mũrĩu nĩ njiguaga ruo rũingĩ nĩ tondũ ndakoragwo na mwĩhoko. Mũndũ ũcio akoragwo akinyĩte mũico, nendaga tu mũndũ wa kũmũnyita guoko amũrũgamie. Ũyũ ndũkoragwo atĩ wa wholesale, ũthiaga na mũndũ kwanja na ngoro yaku, wacenjia ũmwe rĩ, ũgacenjia erĩ, ũgacenjia atatũ, tondũ ta rĩu arĩa twanyuaga nao na arĩa twarũgarũgaga nao rĩ, nĩ manyonaga makona ndirĩ mwena ũrĩa marĩ, mwena ũrĩa twarĩ, ũkona mũndũ nginya nĩ aragwĩta kando ehithĩte tondũ andũ nĩ metigagĩra stigmatization, mũndũ agetigĩra akanjĩta kando akanjĩra, "Brother, wekire atĩa?" Na niĩ ngakĩmũhe ũhoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Center. It's a one-stop center from today.